Aruti wĩra rungu rwa ũgima wa mwĩrĩ na honge iria cirĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũtungata wa mũingĩ nĩo mekwambĩrĩra kwamũkĩra dosi ya kerĩ ya njanjo ya COVID-19. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa njanjo ĩno thutha wa kwamũkĩra dosi 8,500 ya njanjo ya AstraZeneca kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Akiaria thutha wa kũrugũria ũheani wa njanjo ĩno ya kerĩ, obitha mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa Naikuru Ndagĩtarĩ Daniel Wainaina augĩte marambĩrĩria na aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ 50 mwena wa Naikuru. Rĩu andũ aya othe ihinda rĩrĩ nĩtũretanya nĩtũkũgĩa na vaccine o ta icio 67,000 no nĩ tondũ iroko kahora na rita rĩa mbere twaheo 8,500 tũkwanjĩrĩria na aruti a wĩra thibitarĩ na nĩ thibitarĩ ciothe cia private na cia public. Ũguo andũ aruti a wĩra othe a thibitarĩ magũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ njanjo ici na tũgĩeterera arĩa angĩ nao ciao ciũke. Njanjo ya kerĩ ĩgĩthiaga na mbere gũkinyio kaunti-inĩ kũrĩ na guoya wa mũrimũ gũkorwo ũgĩtambĩra rungu kuma kaunti-inĩ ĩmwe nginyagia ĩngĩ. Thutha wa mambura ma madaraka gũtabanĩrio Kisumu, thirikari ya kaunti ĩno yugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia ũingĩ wa arĩa maronekana mũrimũ ũyũ gũkũ gĩkĩro gĩa COVID-19 Kisumu gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 28.4 harĩ 100. Thirikari ya Kisumu nĩ yanĩrĩire mawatho merũ marĩa mekũgathĩkwo kaunti-inĩ ĩno arĩ hamwe na kwambĩrĩria mũngũrũrio wa gũthing'ĩrĩria andũ marũmĩrĩre mawatho ma kwĩgitĩra. Maya makĩhanĩkaga, bũrũri wothe nĩ wandĩkithĩtie arwaru angĩ erũ 148 a COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku thutha wa ithimi 2,163. Gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 6.8 harĩ 100. Arĩa mahonete ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku nĩ andũ 631. Arĩa marahonera mĩciĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ 4,802. Gũkũ arĩa marahonera thibitarĩ-inĩ ngũrani arĩ 1,147. 100 rĩa erĩ ao marĩ ICU. Andũ angĩ 21 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 ona gũtuĩka riboti cia ikuũ ici ciandĩkithĩtio mĩthenya ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mweri mũhetũku na mweri ũyũ tũrĩ.